Onjoria aria mathukumagira thoko-ini ya Karatina miaka 7 mihituku ni mariukitie mwihoko wa gucoka kuo makiuga marenda mutongoria wa bururi athie amahingurire thoko iyo. Ni thoko ikoretwo igiakwo miaka 7 ikihuthira ciringi milioni 250. Mubunge wa gicigo kiria thoko iyo iri Rigathi Gachagua ni ekinyirie thoko-ini iyo hamwe na atongoria a Onjoria ya kuona uria waaki urarikirira. Tukoretwo na kiriro kia miaka 9 atimia itu na thuri ni mathinikire muno thoko iri ya mararutira wira makahoterwo ni mirimu tugatigwo ni andu aitu aingi muno tuturaga ku harambe cia mirimu andu maremetwo ni kuriha biro cia thibitari na ni turacokeria Ngai ngatho tondu uhoro uyu ni wakinya mwisho. Thoko ino ni ndamithiururuka na riu ni njega na itayari andu riu moke majie kuruta wira haria ikinyite ni twanete ati thoko iyo itu ni thiru na ithin twenda president oke ahingure thoko iyo ina ica ikuhi niguo tuhote kurutira wira kuo. Riu ni ndirona tungicoka thoko ino no tucoke ta haria twari tunyitane tutigaye gwitana harambe tondu thoko ino ni uko ri thoko iri njega tondu riu nginya iri na parking. Nake mubunge ucio amerira gukinyia ndumiriri yao riria agakorwo akihe president riboti ya uria thoko iyo itarie. President wa bururi witu wa Kenya muthamaki muthuri mugathe Uhuru Kenyatta ni augite ni akenda gukawe mwene kuhingura thoko ino akiarageria andu a Karatina na ni tukumuhe riboti tondu ni agukorwo guku thiini wa county rucio tumwire thoko ino ni ndiku atuhe muthenya uria angihota na ni tukumuthaitha ndagaikare muno tutigakorwo ni mbura ya mweri wa 10 oke atuhingurire thoko ino ya Karatina akiaranagiria na andu aitura riri nigetha andu manjirie kuruta biashara. Nao ekuirwo atatu a wiki nae ni marathirwo na moragwo ni maabitha a borithi mwena wa Karatina mathira rucine. Kuratuika ekuirwo acio mararumirirwo kuma Okutus. Rugendo rwao rugithirira Karatina. To recover Seska pistol, several rounds of ammunition. The other one was a toy pistol, even police handcuffs. Ruhonge rwa ugitiri rukinyereirie firigisheni cia kugashiria ugitiri no iguthie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV ndenyere njitagwo Martin Munene.